Utungata wa utambia wa thitima ukoretwo uri rwimbo ruria thirikari ikoretwo ikirahira ikiuga ni hotete gutambia mahinya ma thitima matũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No itũra-inĩ ria Kirima mwena wa Wanyoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru, utungata wa thitima kũrĩo nĩ ng'ano cia marimũ kuona thitima itirĩ ciakinya itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ makoretwo magĩtwĩra nĩ megũka gũtũhe transformer. Anjĩra tũkoretwo twĩna ica ikuhĩ nĩ twerĩtwo kwa Ngethe nĩ kwaheana transformer tũtuĩke kana nĩ kana nĩguo Mathare nĩ maheo transformer na Kamburi. Transformer ĩrĩa tũtanaigua ya gwetwo nĩ ya gũkũ kwa Gĩkũni ĩno ya Jemu wa Rũgongo na ya Kĩamunyeki mwena ũrĩa wa Rũgongo. No tũtigũtiga kũrũa mbara ĩno nginya kĩhoto gitũ kĩonekete. Kũringana na mũingĩ wa itũra rĩrĩ, mũikarĩre wao ũkoretwo ũrĩ mũritũ ũndũ ũrĩa ũhotometie ona gĩthomo gĩa ciana ciao. No mũtumia nĩ akoragwo na thĩna riko. Tondũ mũthuri akoraga irio hiu. Tondũ tarĩu area ĩno ithuĩ tiga aya marauga nyitĩra, nĩ aya marauga nyitĩra. Niĩ hwa ndĩronire na gĩcinga. Ndire na kĩrĩa. Na hwaĩ-rĩ ona hwaĩ ũcio ũngĩ nĩ twarĩtio mũno ũhoro wa thitima ciũke. Aikari makiuga mwanageria gũkinyĩra atongoria mwena ũyũ ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ wagĩa na maciaro. Ũngĩrũthĩrĩria-rĩ, ĩyo nĩ thitima yagĩte kumoro kũu. Haya, ĩno nĩ barabara yathondekwo yatigwo harĩa. Tũgakĩũria ithuĩ-rĩ kaĩ twĩ mwena ũrĩkũ? Tũgakĩrigwo nĩ atĩa no witũ ũngĩtũteithia. Ndeto ici nĩ kwa mwathani no ateithie President witũ Uhuru Kenyatta munini wake manyite ndeto icio na matũmĩrĩrie mamenye tũrĩa andũ ta 800 itũra rĩrĩ tũtarĩ thitima. Nĩ ũtungata marauga mangĩamũkĩra no mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere makĩũria atongoria ao kũmetĩka mbu. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka mĩingĩ ya nduma kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ, rĩu makĩũria atongoria arĩa mathurĩte gwĩka mĩtũkĩ na kũmakinyĩria ũtungata wa thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Wanyororo gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.